Itũra-inĩ rĩa Nyacaba mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari makoretwo magĩikara ta thwariga cia werũ-inĩ makĩhũga gũtharĩkĩrwo nĩ nguo iria ireyumĩria mahinda kwa mahinda. Mweri ũmwe mũhĩtũku nĩguo nguo ici ciaingĩrire itũra-inĩ rĩrĩ na ikoretwo ikiuma rũĩ-inĩ rwa Ndarugũ na gũtharĩkĩra aikari marĩ mawĩra-inĩ mao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagagu itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩgio mũno nĩ nguo nĩ tondũ ndĩ ũmwe ni nĩ njũkaga ngataha maĩ, he handũ ikaraga he kĩhuti kĩ haha ũũ, rĩu ona mũndũ tũtũrĩte na thĩna mũnene tondũ ona ti hĩndĩ yoka. Martha Mũgũre nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na aratarĩria atĩ ona gũthiĩ gũtaha maĩ rũĩ marathiĩ marĩ gĩkundi, thutha ũmwe wao gũtharĩkĩrwo nĩ nguo na kũhonoka gĩkuũ ciarera. Na nĩ tũkoretwo tũrĩ na kĩeha nĩ tondũ wa nguo ĩyo, tondũ mahinda marĩa ona tũrainamĩrĩra tũgĩtaha maĩ, nguo ĩyo roka ĩkaimbũthũra maĩ ĩgate mũtũngi waku, we nawe ũkarĩkia mũtũngi nĩ tondũ wa guoya. Niĩ hakwa nĩ ndete mĩtũngi ĩtatũ, na rĩu ona wa kana nĩ wa njirani ndĩrateire, rĩu ona wa gũtaha maĩ ndirĩ na nĩ ndete wa njirani. Rĩu mbeũ njĩthĩ nĩo maraiga ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ na gũtigĩrĩra atĩ arĩa marathiĩ gũtaha maĩ rũĩ nĩ magitĩrwo matigatharĩkĩrwo, na ti rita rĩmwe kana merĩ manahonokia andũ magĩtharĩkĩrwo nĩ nguo ici. Nyamũ ĩyo nĩ ĩratengeretie andũ, kũrĩ hĩndĩ ĩratengeretie athuri na haha makiumĩra kĩbarũa, ona tiga nĩ ihenya rĩao rĩramateithirie, athuri acio mararĩ a kũninwo nĩyo. Kuma rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũhamũrithio nĩ nguo ici, gũtirĩ mũciari ũngĩtũma mwana wake rũĩ, magĩtigĩra maya gũtharĩkĩrwo nĩ nguo, na igĩkinya thinacara cia hwaĩ-inĩ, o mũndũ akoragwo nyũmba gwake. Ndũngĩtĩkĩria mwana waku athiĩ agatahe maĩ, rĩu ona ndagĩka ta ĩno mũrora haha ndĩna mũtũngi, ndoka gũcaria kana nĩ kũhĩtũka ndahe maĩ, tondũ ndingĩtũma mwana na nĩ hĩndĩ ĩraimĩra kĩbarũa harĩa niĩ thũkũmaga. Francis Gĩtaũ aratarĩria atĩ nĩ mamenyithirie maabitha rũhonge rwa KWS ndeto ĩno na magĩũka o rita rĩmwe, na kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ macoka rĩngĩ kana kũmahe ũteithio oro wothe. Rũĩ rũu nĩkuo nĩkuo tũnyuaga maĩ, na nĩkuo andũ mahandĩte mboga na mbembe, na rĩu nĩ ithũkangĩtio mũno nĩ nguo ũtukũ, na rũcinĩ andũ magĩthiĩ wĩra nĩ magĩrio magũthiĩ wĩra mathaa ma rũcinĩ wa tene. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie KWS kweheria nyamũ ici na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ muoyo ũkũra kuma na gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici. No twĩhoe, tũrahoya thirikari korwo no ĩtũteithie, moke maciĩte tondũ ona irerwo nĩ nyingĩ to ĩyo tũrona. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.